No problem. Ciringi mbirioni 61 iria komishoni ya ithurano na mipaka IEBC yugite ĩrabatara ni cia kumateithĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Munini wa mũrũgamĩrĩri munene Obadia Keitani akiuga thengia na ũguo komishoni ĩno nĩ ĩrabatara kuongerera macini 45,000 cia kuoya irore. Why are you replacing all of them? Because these are electronic hardware. We would expect that some of them that are usable will be used. Any technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 clean skills will be obsolete by come the general election. And it will, even the by-elections, we may just use the 14,100 that we have. And 27-28, the total requirements are 21 billion 006 380,065. Giving the total requirement for the general election to 61 billion 737,052,195. IEBC yugite iratanya kwandikithia aikia a kura erũ milioni 5 kwa ivinda rĩa miaka 2 iria itigarite mbere ya gĩthurano, igitanya aikia a kura othe gukorwo milioni 28. You intend to have to register 5.7 million voters. Ever since the last election, how many voters have we been able to register? Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board, and we need commissioners on board in the event of any policy matters arising during that exercise. Kuringana na mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito, ciama iria ciandikithĩtio nĩ 92 na ũũ nĩ thutha wa 2 njerũ kwĩyongerera thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. The We Alliance Party, yeah, it's called the We Alliance Party. The We, yeah, CC, We Alliance Party, yeah, abbreviated as TWAP. Yeah, we then have another one called Citizen Congress Party, DCP. Mibango ya gutetera budgeti ministry-inĩ itiganĩte ũndũmwe na bonge-inĩ cia thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ bunge-inĩ. Nĩguo gũtabania gĩthurano kĩna ũma na wĩigĩrĩrĩki o ũndũmwe na waragania, komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC yugĩte no nginya yongererwo kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.